Itũũra-inĩ rĩa Kabonge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũciĩ-inĩ kwa Mercy Wangithi, mbica ĩrĩa ĩratũtũnga nĩ ya nyũmba ĩno ĩrĩa ĩihũrĩte mĩanya mĩena-inĩ na maikaraga na ciana ciake ithano ĩtigĩtie o hanini ĩgwe. Thĩna ũrĩa ũkirĩire mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ mũnene wa atĩ makomaga ũtukũ matarĩ na mwĩhoko wa rũciũ kuma kũrĩ ndutu iria itharĩkĩire ciara cia magũrũ ona nginyagia cia moko. Iratũthumbũra nĩ ndutu na ndina mwana secondary na gwa gũkoma nakuo nĩ thĩna. Ona thengia wa mothiũ ma ciana ici gũkorwo makengete ruo rũrĩa marĩ naruo kuma meciria-inĩ nginyagia magũrũ, amu nginyagia gũthiĩ thukuru rĩrĩa cihingũrĩtwo nĩ thĩna. Gũthiĩ cukuru mathiaga rĩmwe makaga gũthiĩ, rĩngĩ nĩ magire kĩndũ gĩa gũkua ũkanga moria wagire gũthiĩ cukuru nĩkĩ ndiuma na ranji, makaga gũthiĩ rĩngĩ cukuru. Akorwo nĩ school fees rĩu ndangĩhota gwetha irio na ethe mbeca cia cukuru. Mercy Wangithi ũrĩa ũrĩ na wathe wa meciria akoretwo agĩikara arĩ wiki na ciana ici ithano, kuona atĩ ithe nĩ amatiganĩirie na hau kabere maikaraga na nyina na cũwe ĩndĩ nĩ mahurũkire. Tuikarĩte ti haitũ nĩ ĩtagwo road squatter. Nĩ gũikarĩrĩra atĩ no ndagĩka yothe ũngĩrwo nĩ gũthondekwo barabara ĩno yothe mũkĩre mũthiĩ mũtirĩ kwa gũthiĩ. Wangithi arokaga gĩbarũa rũcinĩ nĩguo ethere ciana ciake gĩa kũrĩa, ĩndĩ gĩbarũa kĩaga matikoragwo na wĩkio tiga kũrarĩra. Kũngĩoneka mũndũ ũngĩmateithia kana atũteithie no njuge nĩ wega, tondũ nani rĩu nĩ ihoya rĩra ndanarũgamia ngauga korwo no kuoneke mũndũ amaheage irio cia kũrĩa, ona gũtarĩ ũndũ ũngĩ ngauga nani no ngoro yakwa nayo no ikorwo njega na ngoro ndĩna thayũ, nĩ ũndũ rĩrĩa marararĩra ona ni ndĩ harĩa ona ĩkorwo nĩ thũkũmire 200 kwaria mona ndikoragwo thayũ. Mithia gĩa kũrĩa ona nyũmba gwakĩrwo. Cecilia Wangeci nĩ tatayo wa Wangithi na nĩwe ũkoretwo agĩcerera bamĩrĩ ĩno, na rĩrĩa onagia kũmahe marĩ akamahe. No rĩu rĩngĩ nĩ nemagwo nĩ kũmateithia tondũ nani thiaga kĩbarũa ngathona rĩngĩ mũndũ akinyagio na 200 na rĩu ona ndĩkĩrĩ na ciana iria ndĩgĩteithagia, koguo ndageria kũmateithia ngarigwo ngwĩka atĩa. No korwo nĩ ta irio cia kũrĩa nĩ icio nĩ ngũmahe, no rĩngĩ nĩ ngũremwo nĩ kũgũra mũtu. Rĩu tũkoretwo nao mũirĩtu ũyũ we nĩ mwega tondũ nĩ akĩrugagĩra ciana akĩona kĩndũ gĩa kũruga, no rĩmwe nĩ kwagaga. Humphrey Maina na Jane Nyawĩra nĩ amwe arĩa makoretwo makĩrũmbũiya bamĩrĩ ĩno, ĩndĩ ũteithio wao ndũiganaga amu mageretie ũndũ o wothe kũmaruta ndutu no citithiraga. Nyona nĩ tũrigagwo nĩ atĩ ona kũhĩndĩ ndorĩtie nyina karo kaĩ ndutu ici ikoragwo ici akĩthemba kĩrĩkũ tondũ ndutu itithiraga. Tũruga Wangithi angĩona ũba gũikara tondũ gũkũ nĩ road reserve, ĩno nĩ barabara na kaunti nĩ roka ĩkĩaramagia barabara, koguo Wangithi ndarĩ gwake. Wangithi ndoĩ mũgũnda wao nĩ ũrĩkũ tondũ atigĩrwo nĩ nyina aba ũguo. Nyina ũrĩa mũtigĩire cũwe nake nĩ twathikire, koguo Wangithi ndegwa kũthiĩ na nyũmba yake Wangithi mwena ũrĩa wa thutha nĩ kũgweraga. Maitho mao rĩu makĩroreria andũ a wendi mwega kũmakuatha na mamateithie. Ũngĩenda gũteithĩrĩria Mercy Wangithi no mũkinyĩre kũhĩtũkĩra namba 0775 94 883 2 na noyo 0705 94 8620. Humphrey Maina Mũriũki. Na tondũ gũtirĩ mũndũ ũturagia maru akahoya thĩna na korwo thĩna nĩ kabuti, gũtirĩ mũndũ ũngĩtũra eigĩrĩire, na nĩkĩo Mercy Wangithi arĩ na mwĩhoko atĩ thĩna ũrĩa ũmagũmĩire we hamwe na ciana ciake nĩ ũgũkorwo ũgĩthira na mũtũrĩre wao ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na njĩra njega. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kabonge kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa KRA.